Kirabu inegeke niho John Mahanga akoretwa kirutira wira wa kurangira. No utuku wa gukio muthi, Mũthigari ũmwe na ũrĩa ũrerĩkana ni mũrangĩri wa mũmbunge wa Gĩthũngũri ekinyiaho, ona gũtuĩka kirabu nĩgĩkũhingĩtwo noguo ndangĩendeirio. Ũndũ ũyũ ũrerĩkana gũtuthũra ngucanio iria cũngĩrĩirie Mũthigari ũyũ kũruta mũcinga na kũratha mũrangĩri wa kirabu kĩu. Alikuja kapata soja wangu kwa mlango. Akabisha afunguliwa aingie. Sasa janga mwambia haiwezekani juu tumefunga. Hapo sasa ndio alirudi. Baada nikiwa ndani nikasikia mlio wa risasi. Juu nilikuwa bado nafanya wasichana wangu mahesabu waende nyumbani. Sasa mimi kuja kufika nikapata askari wangu wako chini ameanguka. Ndamu tu. Thutha wa gũtwarwo thibitarĩ Mahanga ndanahota gwĩtiria nguraro cia gĩthũri na kũgũrũ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ thibitarĩ wa Radiant mwena wa Kiambu kũrĩa akũrigitagĩrwo. Famĩrĩ yake ĩrenda maabitha borithi gũtigĩrĩra ũrĩa wĩkĩte gĩko gĩkĩ nĩ ang'ethanĩra na guoko kwa watho kuona abitha ũyũ nĩ mũndũ ũroaine na mũrangĩri ũyũ. Abitha ũyũ nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na agatwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu etereirie gũkinyio igoti-inĩ. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.